Aingĩ haha nĩ rita rĩa mbere. We nĩ akũĩ, nĩ akũrerete, we nĩ ũrĩa mũtwaranĩte nake. Ũguo kahinda nĩ gaku ũmwĩre, angĩkorwo he bata, he handũ ũrabatiĩ kũmwĩra asante, mwĩre. Angĩkorwo he bata ũrabatiĩ kũmwĩra, we nĩwe wĩ nake. Sawa sawa, no tũthikĩrĩrie tu tafadhali, nĩgetha tũigue ciugo cia mwana ũyũ. Mami witũ, niĩ ta mwana waku, niĩ wanjĩtire kĩbuco, ngacoka ngĩtwo ithagu, nĩ ngwendete mũno, thengiũ nĩ kũndera, na angĩkorwo wanjiarire wĩ mũnini mũno wĩna mĩaka 19, bado ũrĩ o kwanyu, no nĩ wavumirie na ini, nĩ wĩhinyĩrĩirie maingĩ nĩguo ũndere, na nĩ ngoragwo ngwendete mũno, na nĩwe gĩkeno kĩa ngoro yakwa. Nĩ ngenyaga nĩ marĩa wĩhinyĩrĩirie nĩguo nginye haha, na ũrĩa wanderire na njĩra njega, ũkĩhoyagĩra, ũkĩnjĩraga ngathoma, kĩu nĩkĩo gĩkanduta mũciĩ, ũgĩcoka ũkĩhoera mĩaka yothe, ndwanahoyagĩra ndonge, ndwanahoyagĩra ngĩe mbia, no wahoyagĩra harĩa hothe ngathiĩ ngagĩa na favor. Atĩ handũ hothe ndathiĩ andũ makanyendaga na matikamenyaga nĩkĩ. Andũ magabuataga na matikamenyaga nĩkĩ. Favor ya Ngai nĩ ndĩmĩonete na nĩ ĩkoretwo ĩkĩndongoria. Nĩ njũĩ he kahinda rĩngĩ ingĩkorwo mũtũrĩre-inĩ wakwa he hĩndĩ ndanakũhĩtĩria, he hĩndĩ ndĩranaria ũndũ ũgakorwo ndwakenirie ngoro yaku ngĩmenyaga kana itekũmenya. Mbere-inĩ ya andũ aya na mbere ya Ngai nĩ ngũhoya ũnjohere, ũnjohere tondũ no nyende ũgĩikara ciothe ũgakorwo wĩ mũkenu. He maũndũ ngeragĩra maritũ gũkũ Nairobi ĩno, no nĩ menyaga mahoya maku kũhoera mwĩ Ngai nĩ kũngitagĩra. Rĩu rita rĩrĩ haha ndĩ mbere yaku, ndĩrahoya ũndathime kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũkwamĩte maica-inĩ makwa, ũkwamũke. Na nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo tũkĩgerera maingĩ gũkũ Nairobi kuma baba witũ rĩrĩa atũtigire, na kũgĩa na ngayũkano cia bamĩrĩ, na tũgĩtuĩka ithuĩ he handũ tũrahinyĩrĩrĩka. No Ngai nĩ mwega, tondũ niĩ njũkĩte haha, ti atĩ nĩkĩ, no nĩ ũndũ wa mahoya maku na Ngai kũnyitĩrĩra, na nĩ ndĩramenya kĩrĩa tũhoyaga, atĩ tũkagĩa ũikaro gũkũ Nairobi. Nĩ ndoka haha ngĩkwĩra mbere ya Ngai witũ atĩ rita rĩrĩ ndarehe arata akwa nĩ tũkũgĩa ũikaro Nairobi, ndũgũcoka gũkombora rĩngĩ, tondũ nĩ njũĩ rĩrĩa baba witũ akuire, tondũ ithuĩ twarĩ bamĩrĩ ya kerĩ, kwagĩire na ngaĩ kana tũgĩtuĩka ithuĩ rĩu no tũkire gũikara Nairobi nginya rĩrĩa gũkagayanwo. Na tondũ tũtiũĩ gũkagayanwo rĩ, tũtiũĩ kesi ĩgathira rĩ, ndĩrahoya ũikare gũkũ wĩ mũiganĩru. Ndĩramenya mwaka ũyũ nĩguo wa mũico tũgũkombora, kuma next year tũrĩikaraga gwitũ. Ĩĩ na nĩ ũkũgĩa mũciĩ waku Nairobi, ona rĩrĩa tũkagaĩrwo kũrĩa twagĩrĩirwo kũgaĩrwo, igakorwo nĩ kuongererwo. Ũguo nĩ ndoka haha na arata akwa kũhe wĩtĩkio, ti kuga atĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo nĩguo ngwĩka. Na niĩ ũngĩndathima, njĩra ciakwa nĩ ikũhingũka gũkũ, ona nĩ hetwo ndĩna arata, na ndĩrahoya ihingũke. Angĩkorwo rĩu nĩ wahoeire favor, na nĩ ngĩte favor andũ aya othe magoka, rĩu ndakũhoya ũhoere nake Ngai ahingũrĩre mĩanya ya mbeca, ũcoke ũhoere na bamĩrĩ yakwa, na kana gaka ndĩraheirwo, gaka ngũtuĩte, getagwo Wambũi, gakũre wega, kendetwo nĩ Ngai na andũ othe. Ũguo ndoka mbere yaku herete, na ngoya ũrathime na mahoya mau wahoire mena favor, rĩu ũndathime atĩ harĩa hothe mbeca ciakwa ihatĩte, harĩa hothe hangĩkorwo nĩho hahatĩte, atĩ nĩ ngũhota kũhingũka na Ngai nĩ ekũndathima. Thengiũ mũno. Mwathani agocwo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Monica Wambui wa Kĩbuco. Ngĩkamba kũhikĩra ithagu ndambĩte gũtuĩka mwana wa Kĩbuco, na nĩwe ũyũ, nĩkĩo waigua akiuga nĩwe mwana wakwa wa mbere. Ndamũgĩire ndĩ mwana mũnini na nĩndendete mũno kũgĩa kahĩĩ. Ũguo Ngai nĩ anjĩkire wega akĩhe kahĩĩ, na akĩhe kahĩĩ ka magegania. Mwathani agocwo. Niĩ ndũrĩ ndũrĩ wahĩtĩria mũno ũguo ingiuga atĩ mbere ya andũ aya atĩ nĩ ũrĩ wahĩtĩria, tondũ wĩ mwana wakwa ũrĩa ũhete gĩtĩo mũno, na mwana ũrĩa ũtendaga kũigua ona rĩmwe ndĩna thĩna. Ona ũngĩigua ndĩ mũrwaru hanini ũguo nduonaga thayũ, nĩ gũka kũnjaria na gũka kũmenya nĩkĩ kĩthĩnĩtie. Na kuma rĩrĩa tũkoretwo tũkĩhĩtũkĩra maũndũ marĩa tũhĩtũkĩire, wanatuĩka hinya, nĩ ũhũragĩra thimũ nginya ũtukũ gatagatĩ, ũkahe hinya na ũkanjĩra mami no tũgũtoria. Ona rĩrĩa kwaritũhire mũno tũkĩmenwo nĩ bamĩrĩ na tũgĩkorwo tũikĩtio mwena ũngĩ, no ũnjĩkagĩra hinya na ũkanjĩra mbere nĩ kwega. Ũndũ ũcio niĩ nĩ ngenagĩra Ngai na nĩ njũĩ atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndakũhũrĩra thimũ ndaigua rwĩmbo rwaku rũraina ũhoro wa Ngai nĩ ngenaga, tondũ nĩ njũĩ wĩ mbegũ ya Ngai na ngũrereire nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ njũĩ na ma atĩ wĩ mbegũ ya Ngai na nĩ ũgũthiĩ kũnene. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ andũ arĩa mendete Ngai na makamwĩtigĩra megũtũra thĩ ĩno nginya ĩmanogie. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩrenda gwĩkĩra ũira atĩ ũgũikara thĩ ĩno nginya ĩkũnogie mwĩna mũtumia waku na bamĩrĩ yaku, mũgũtũra thĩ ĩno nginya ĩmũnogie, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Na ndahoya njĩra iria ciothe ingĩkorwo ihingĩkĩte Mwathani atuĩka wa kwĩhingũra. Nakĩo kĩrĩa wĩrirĩirie mwana wa niĩ, ũndũ harĩa hothe wĩrirĩirie gũkinya, Ngai atuĩke wa gũgũkinyia. Ngai akũgĩage mbere na akũnyite na guoko gwake ũkiumagara na ũgĩcoka. Ngai witũ akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ mwĩna bamĩrĩ yaku, akũrathimage ũkiumagara na ũgĩcoka, akuonekagĩre, akũheage favor, athiĩ na mbere na gũkũhe favor. Nĩ ma toguo wauga ngũrereire ngwĩtĩirie favor na Ngai nĩguo ekĩte. Ndarũgama haha gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno twanahoya nawe, nĩ maũndũ maingĩ mũno twanagerera maritũ ona tũtangĩhota kwaria haha, no nĩ wananjĩkĩra hinya mahinda mothe. Hĩndĩ ĩrĩa nginya baba wanyu akuire nĩ wanjĩkĩraga hinya mũno na ũkanjĩra mami ndũkamake no tũgũtoria, na Ngai witũ nĩ atũtwarĩte kũnene, no na rĩu nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ kũnene. Ũguo niĩ ndĩrenda gũkũhoera ihinda rĩrĩ njĩre Ngai akũrathime. Mũthamaki mwega na mũthingu Jehova, nĩ ndoka mbere yaku na mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha ngĩgũcokeria ngatho Jehova igũrũ rĩa kũhe mwana Ngai, ona ũkangirĩrĩria na ciana ingĩ Mwathani. Hatirĩ ũndũ mwega Jehova ndekĩte mbere yaku atĩ nĩguo ũhe mwana, no tha wanjiguĩrĩire Jehova. Ndĩrenda kũneana mwana ũyũ guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩna hinya na kwĩna ũhoti Mwathani, nĩgetha ũmũrathimage akiumagara na agĩcoka, ũmũgitagĩre Ngai Ithe witũ Baba. Mĩbango yothe Jehova angĩtegerwo nĩ ũrĩa mũũru, Ngai witũ yothe ũkamĩtegũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Harĩa Baba witũ ũtarenda mwana ũyũ akinye, ndũkanetĩkĩre atuĩke wa kũhakinya Mwathani. Naho harĩa Jehova ũrenda akinye Mwathani, ũtuĩke wa gũtũma akinye Jehova. Ndamũrathima Ngai Ithe witũ Baba na ũgima mwega wa mwĩrĩ ona thayũ na gĩkeno Jehova. Ndamũrathima Ngai Ithe witũ Baba, ngĩhoya Jehova Ngai wa kĩgongona atuĩke wa gũgwĩtigĩra, tondũ kiugo gĩaku kĩrauga wa twagwĩtigĩra maũndũ maya mangĩ nĩ ũrĩtũkĩragĩrĩria Mwathani. Jehova nĩ ndĩrerĩgĩrĩra nĩ ũgũkĩrĩrĩria mwana ũyũ maũndũ marĩa erirĩirie Ngai, ũmũrathime na ciana nyingĩ Jehova, ona ũmũrathime na mĩciĩ na mĩgũnda Ngai Ithe witũ Baba, ũmũrathime na gĩkeno nginya kĩhonokio Mwathani. Jehova tondũ ũrauga ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ Mwathani, onayo nyũmba yake ũtuĩke wa kũmĩhonokia na kũmĩtũria Jehova Ngai wa muoyo. Nĩ akwendete Jehova na nĩ agwĩtigĩrĩte na nĩ endete mahoya Mwathani. Ndahoya guoko gwaku Jehova gũtũre igũrũ rĩake Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũguo atambũrĩte atĩ wĩ Ngai na nĩwe ũmũkinyĩtie hau Jehova. Ona rĩu Mwathani twarana nake na ũtũranie nake Jehova, ona ũmũteithie kũrera ciana ciake na kiugo gĩaku Ngai. Ithe witũ nĩ ndamũrekereria guoko-inĩ gwaku mena mũtumia wake na ciana ciake, kũu kwĩna hinya na kwĩna ũhoti mũingĩ Ngai, kũmũtũragie na kũmũmenyagĩrĩre Ngai, na ũmũhithe ũhitho-inĩ waku harĩa atangĩonwo nĩ thũ Mwathani. Ndakũhoya Ngai Ithe witũ ndĩnyihĩtie Baba, ngĩmenya nĩ ũiguaga nĩ ũkahingia Ngai, na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo ndahoya ndacokia ngatho.